Mwiroreri nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera mũndũ gwĩtwo Alice Wanja thĩinĩ wa tabarĩra itũ I Choose Marriage, na mwĩroreri nĩ ngatho kũrĩ Wanja nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhĩgia. No mbere ĩyo mwĩroreri ndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania nĩ nyendaga ũkagĩa na ũhoro ũcio wa culture ya kũ-invest, tondũ ũkũrũ twĩragwo ũrĩaga wĩthĩ, na Kenya investment iria ciũĩkaine mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, land banking. Kuria mwena wa Vipingo nĩ ngoretwo ngĩkwĩra, Mombasa nĩ ngoretwo ngĩkwĩra ũhoro wa project ĩtagwo Vipingo Prime ya Optiven, na nĩ broti very prime otoguo rĩtwa rĩrauga, tondũ only 5 minutes from Vipingo Golf Course, only 5 minutes from Vipingo Airstrip. We project nĩ ũrona Airstrip ya Vipingo, only 30 minutes from Moi International Airport. Na nĩ ngoretwo ngĩkwĩra biashara iria cinyitĩte thinga kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ biashara ya Airbnb, tondũ tũraria ũhoro wa over 2 million international tourists who visit Kenya every year. Andũ aya nĩ wĩyũragia makomaga kũ, tondũ nĩ mekũiyũra mĩkawa macokaga magathiĩ kũ. Na nĩkĩo biashara ya Airbnb ĩkoretwo imenoga sana. Rĩu rĩ, kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ, or rather no ũgũre plot ici, wake your own holiday home kana your retirement home. Nyũmba ĩno rĩ ĩrĩgũcavaga maita merĩ. Rĩrĩa ũtarĩ kuo nĩ ũrakomborithia Airbnb. Rĩrĩa wabatara gũthiĩ gũcera gĩcũa-inĩ rĩ, ndũrĩrĩhaga mĩkawa, nĩ kuo ũraikara. It's like your second home or your third home, na bado no ĩrakũanĩra mbeca. That's what we call investment. Na ningĩ no wake na wendie all that. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka ũkũhũra namba ya Optiven 0790300300 for more information. No project ĩno toguo ndakwĩra harĩa ĩrĩ, na bado ũngĩkorwo nĩ mũkawa wĩkaine ta White Sands ĩrĩ hakuhĩ na mũkawa ũcio, kana development ĩngĩ ĩtagwo Sultan Hamud nĩ hakuhĩ na Sultan Hamud. Hũra thimũ ĩyo nĩgetha wambĩrĩrie your journey to investment. Na mwĩroreri nĩ ndĩrakũririkania kaingĩ na kaingĩ, we ũgũrĩte kĩea ndũkareke gĩikare idle. Nikio turauga no wake your own holiday home can convert into Airbnb when you're not using it. Na tũrĩ na developer ũragwakĩra etagwo Promito, na Promito arabatara tu kũmenya what is your drawing like, mũikare thĩ, nyũmba ĩrĩa ũrenda ĩkwo BQ, ũrio wĩna mbeca cigana, agakorwo ndũrĩ nacio the fine, agakwĩra raise 30%, nĩ ũgũfinance 70%, wakĩrwo nerĩke, then ũrĩhage 70% ici pole pole. It's for you. Ufata no ũkorwo na title, no wakĩrwo residential nyũmba yaku ya gũikara, no wakĩrwo commercial, na no ũrĩkĩrio nyũmba stolete, all that. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ ũndũ wa details makĩria nĩ kũhũra namba ĩyo ngwandĩkĩire screen-inĩ ya Promito. Na nĩgetha tũnyite Alice Wanja, tũrorete mweri wetano, na mweri wetano nĩ mweri very very important, tondũ nĩ mweri ũrĩa tũkũngũagĩra Mother's Day. Nĩguo ũkoragwo na thigũkũ ya Mother's Day. Na mweri-inĩ ũcio wetano rĩ, no twende gwĩtuga as mothers na gũtuga our mothers. Na tũretuga atĩa mwĩroreri? Twĩna Bountiful Safaris nĩ tũkũharĩrĩirie thabarĩ, a local safari. Tũgakorwo tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mombasa, tarĩki 29 Mei nginyagia tarĩki 1 June. Na thabarĩ ĩno nĩ ya 3 nights 4 days. Package ĩrambĩrĩria 58,990 for per person sharing. Na thabarĩ ĩno rĩ, turenda wĩtuge as a mother, appreciate yourself as a mother, or appreciate your mother, or a mother figure, or utware ciana ciaku. Gĩkeno gĩaku kĩa ũnyina rĩ kiumanaga na ciana icio wĩ nacio, ũcitware cithiĩ cigacere. Or if you're a man watching this show, utuge mũtumia waku for being a mother to your children, kana mamu wanyu nĩ ũndũ wa gũciara. So it's all about mama gũtuga maitũ witũ, na nĩo acio tũramatwara kũndũ gwĩtwo Mombasa. Not to say athuri matingĩa company atumia ao kana manyina mao, no, it's just that turenda gũtuga mũtumia ũcio. Koguo rĩ, nĩgetha wĩingĩre thĩinĩ wa thabarĩ ĩno, na niĩ ngakorwo ho,
na nini ngakorwo ngikunyita ugeni kuria Mombasa na tugakorwo tugikara nawe for those 4 days na kiria ukuriha kirugamirire ndege iri gagukua kuma Nairobi and back mukawa uria ugakoma that's a 5-star hotel irio karia breakfast lunch dinner na kuu thiini ri kuri na snacking kuri na tu snacks here and there ciana ciaku ciina snacks na kuri na drinks akorwo we ni unyuaga gaka kangi karuru hanini even that is included both alcoholic and non-alcoholic drinks yothe ci included koguo mwiroreri ni ndirakunyita ugeni thiini wa thabari yo we utinda ukijira Monica no nyende tuonane tunywe kahua iyo kahawa wacha tuikunyie huko Mombasa and there is so much fun tukuhariririe including networking uthio cemania na andu matiganite network yaku ya rarame namba ya Bountiful iri house screen ni yaku na turatigiriire kana ina part 1 tutigiriire Wanja ni mundu wagerera sexual abuse ni urathikiririe rugano ru haya how riu ahota guku na ni arauga ni athuire arume piu ona ithe introduce yana ciake uga giki ni kihi giakwa kiria gikuru kuguo family yao ni oi Wanja and marriage ni hau hagaruruka twika riu no ne men in a positive light na ginyagia I embrace marriage tunina Wanja studio ni citu na Wanja hau ni hode ni nyendete jua ta Oprah ni nyendete stories with a happy ending na riu ni urauga ni uri mwana witagwo Isaac ni uri ciku you've been married for 18 years muthuri uyu wahota kugarura akuhiurio guo watuite matua marumu wagaruruka wekora aeli ni ukiuga I do ni atia gwathi ni magic iri kwa uthira ni atia gwathi kwiciria no maundu mahithe tondu destiny itu ona ikigeria kweheranio ri tondu kiambiriria Ngai no we no ngahika ni oi atangiko ndigatuika nani o mundu o wothe na ni tuwi wega gutuika mundu ni ombirwo mundu uria uri wake Bible ni yugaga none shall lack a mate no ngigatura no na ya mareta singu hari uria gwathire no ni hari uria wariho ni hari uria wombire ni destiny ya iro ona watura gutiri mundu Ngai apapacite agaikara wika tondu kiugo kiugite ni kuona onire mundu akiuga reke tumuthondekere mundu mahanaine na nima if obu augire mundu na akiuga nyama ta ciakwa agigitariria that means mundu ucio makiri atia aituika complete na koro if ni ahenekire ahikio ni nyoka matingiatura Adam angiaturire singu no we wathie kwiu na ivu matigane na nyoka ature singu tondu tiwe wariwe unaona kiu nikio nyona atari kio iko gikiambiria kia mundu gutuika sina mtu no ndikuga ni mundu gukorwa takora akimenya wake ni uriku no ono ngigatura hari uria igaruranagio ni uri ugahurunjirwo uria wari waku na ndirakwana ni ugucafa na ngwirire kiu giko kiambiria kia ngoma guthukia the whole generation na I wish korwa andu ni makoragwo ni tikuhoya ndahoire muthu no igo nguthia okay tukiambiririe kia nindahonoka na ndaingira gutungata na kinaki twaingirana na andu riu ona tumeciria turia tumatuingire turure riu ona ni tuthirire twambiriria kuhorera tondu ni wikorire ni wa occupy ni undu ungi mwega na utarakuhe meciria maingi mate ndekirwo nderi okay gutiro nduriganagira kago ni kwi hindi uririkanaga reke ngwire nona undu wothe mundu anekwo ni mundu kana anerwo kana kaundu mundu anahitukira ono kaume uigua mundu aheana karugano okaya haya ona niiri ndeketwo ni kuga nduriwe nduru ariganirwo thaicio no ngitura miaka kaundu wekirwo ona kariganire no wohere andu aria no ture muturire ungi
uigue mundu muri taru ni mwana ingigwa mundu ni murite uririkanaga handu haria ingigwa mundu ati nioka kwiturura hindu ile njika masturbation miaka ndirikanaga kiria gikosagi undu ucio na nie ndianatwira mundu ona umwe to ni njui ni hari kiria gitumire wikore uguo riu ngukwiraga ona korwo ni uratungata na maundu maria mari oho ri at least nona kaundu kangi nwekora na in a certain space tutikaga maundu maya ithu tugaga uu tuikaraga uu kiambiri kwenda Ngai no arika haria nini promise ni tukwendana nawe ta muthuri ta haria ta muthuri uri ungi riu twagia kaundu kangi riu ndiri undu ungi ndigitie no unju in fact ndio ungi tigo guo tondu uria ni ndatiga no uria ndiri na umithio waguo na ndiri kindu ingiuga ndonire kiega so na riu undu ta riu ni watiga uhoro wa muthuri ucio mwari nake ni watiga njohi ikindu ta masturbation ni ukuva kamwatia iguthiro uguo ni its own no uri koraga in fact it's so demonic ono hikite no gwikora no wikore ukikate tondu riri akiri-ini ciaku ri ni ui hatiri undu tukenagirira no tungikoo ni tuigua tuko sawa ni kwiyumiriria nika undu gataumaga na ihenya na niga gakwira mundu hivi ugu twaigua wega gukira uria twikirwo haya so na ni ngoma it is a very stubborn demon kai yani ici no ciehere na ihenya but that one na tondu hiko ciothe ni ikaraga ui gutiri mundu urakwa approve wi mwega no gakoma kau no kau gakwiraga we are good haya riu muthuri mwacemania tereke twambiririe hau riu twatungata twi yuthi riu ni tukire yuthi na muthenya umwe twi kanitha-ini gugikorwo ta gwitu kuria twari ta kwina challenge ya uhunjia or something mugekora gutire na hunjia or rather ona mwenye ni urona he undu ungi Ngai agwita wikage riu muthenya umwe twi kanitha-ini kiigua ni no nyende kuhunjia na twari ayuthi ingi ni gutheria twatheragia kanitha-ini na ni hari amwe makoretwo matwikite ahunjia na ni ayuthi so kimera ai uku ni ndona twina challenge cia hunjia na ni njigua ino ni urekorwo nayo uri urauga no wende angi maigue so akijira ni kau no uhote kiki ni gukwe buku cia thiori we no office ugwetha na riu ni wahonoka ni uturire arafu ngoma ni agagagia mundu uikanagirio ni thi ukiuma ha na bitterness ni njuru tondu urakaragio ni uyu ugathi kwi ugona ta ningi agakurakari riu ndatuire uguo no riu ndahonoka ni horerire ona ko ni nguthiire ndire na murugarugo ucio na riu ni nyanjiirie kuhona kahora na kwerewa muturire wakwa nduri muko-ini ma mundu imuko-ini ma Ngai yes destiny no ihane ni atharuranirio no twambie haturi no twambiririe haturi thaici ni twambie haturi tuone ka he handu hangi tuguthie turiganirwo ni na guku turaumite twambiririe haha so riu ni nyambi kwambiriria haha riu mwana kiacio anjira hakiri riu cia njira riu ni gwetha wira nditona ko ni mieri ina nyone bithi uthi Bible school ni wagia na nyota ya kuhunjagia muno na ni twendanire na Ngai biu riu ona tutirarira muno turarira tukimuthaitha so twaria twaria to muthi rucio mwana kioka gwitu ari wa itura tukiaria ugwa njira he handu ingiona wira Naikuru
kwa arata ao. In fact acio asku aradwara ri ni mamusponsete agathoma nginya form 4 ko ni andu oi kikimwira ni fia ndiretha uthi wira nigetha uraisi fethi ya Bible school na ndikuruta muno mieri 3 uingire thukuru so twakinya kuu ri kigikora ni kundu ndirandikwo ndore mutumia mukuru na tugikinya na tugikimenyana na mutumia uyu na agikiuga ni kuonetio ni ndiroka na ni ndoka na ran ati aronio njukite na bara ya Naikuru ndi munene muno no hindio ndari kanini kugo ndirahanda stand uri aranjira no ni anyenda na njira guku gwakwa ndukauma na ndina anake aingi muno na no hikio ni umwe icio ni cio iria ugacia gukwera kamu muthenya wa mbere guku ndukauma no ni ndoka gwetha mbeca cia cukuru mieri 3 understand ini wagiuka guku mieri 3 na nigetha uone mbeca cia Bible school kuga guku ndikauma ri wewe na rwaku na in fact riria ndahonokire ndieciri ni kuri hindi gakinya hike hau gatere mubango-ini ona riu ndiri kuu twambia haha riu niho turi tutwika he undu ungi ugoka so ni akinjira uguo ngimwira ni sana tondu ari mukuru na ari ni ndamwendire ona ni ndamuona ona utika ndamurora na condition yake ndonaga ndikihota kumurora na riu ni wathi ni wikia giver kugo ni enda guthie ru niwe enda guina mukarie niwe no anyenda uguo anyendire ri ndonire anga no hote no haria hakuikaca haria gwena na keingi hena umwe kuhikia no ni urimwe ni gutwikite tempted to nyumba ni ya gorofa ikona ningitari jackpot kwa gorofa ni wagwira jackpot no eni riu no riu tukiambiriria thabari hau na ni twenda na kiasi ni aranjira ona tutiguikara guku ndirenda mwana wakwa wi handu hana oka atwakire kanyumba itu nawe handu hakwa hangi no ti guku muthame guku muthikarage nake tu na o hindi ni anjiriria gukorwo atiriri arenda ndimuhiuhiririo na iria na hure nguo ciake no kumuoya ndigukimwoya no maundu maya mangi nie tuikare nake hau no go niguo twambiriirie wiki ya mbere ya keriri kiria raisi kwina mwanake kuu mari aingi no hae uyu umwe no uyu umwe ni gardener kuu na ni ari na seed bed ya mahua thutha wa hau ndirica twaikaraga nuramuigwe na hau na ni twambiriiri kwaria na ndaria raisi onake ni muhonoku mwanake uyu na twambiriiri kwaria no riu tutiraria cia Ngai muno turaria wira ki gwitu niku uguo na tondu ni ndendete kurima muno ona riu no nyendete piu ndekoraga riria cucu atarabatara ri ndihe mwanake uriku uria murime ona muti kurima murimire mahua na murie story no nake ri ndarenda kunyuma ikinya muno aruga ri tondu riu makire na nja na ithu twi guku kiria aruga ona kina cama wa Januari ri ni ekunjitira maroka igwaga ku mundu ni aboekaga muno ndakugurehera tutu no wikipu na tu busy tropical karehero karatathi kaigana uu mara ndona no kurehere gacoda we nduranyita rugeno ngita mucemanio na ihenya na ngikinya tene tundu tutu rati ndoge kirwo ndetire mucemanio ngicoka ngikinya tene na ndari cia ready wa mucemanio uyu na nwe treasure na ni mwandiki kiria turahitukia kiririkana ni ndendwo na ni ndoragwo ngoro na ni ndahatwo gicoka kiririkana atiriri wendo nduhithikaga no na wendo ndungiuhitha wenda ni wenda
na ndũngĩrigĩrĩria na tondũ kũndũ gũkũ ndirokĩte kwendwo rĩ kana kwendana rĩ ndirona ta ngũhota wiki ya gatatũ gwĩ Sunday twauma kanitha ĩ we athiaga kanitha ĩngĩ na niĩ ĩngĩ so rĩu niĩ ngiuma kũrĩa athiaga ndamũkora mũciĩ ndamũria kwani leo mlitoka church mapema aje aikĩnjĩra ngĩmwĩra na iguo gwitũ tũhunjĩirio ona tũtikũigua kũinũka ngĩkĩanjia kũmũhunjĩria ũrĩa sermon yuma Ngai ndangĩkũhe maitho na akuonere ndangĩkũhe kanua na akwarĩrĩrie ndangĩkũhe akĩnjĩra nĩguo nĩ mwahunjĩrio nĩ ũkũhikia nĩ ũkũhikĩra atĩ ndũiru nĩ ndamwĩra Ngai ndangĩkũhe kanua na gũtetere na akũhe maitho na akuonere anjũriri no ũhikĩre story ciathirĩire hau kwarĩ Sunday Monday ngĩikara Tuesday ona ndierire rĩu nyina mũirĩtu wa mũtumia ũcio nyandĩkĩte atĩ ndirenda wĩra ndandĩkire karatathi kani ndaigania wĩra ũgĩgatiga hau ngĩneana nĩgetha he tigiti mũcara wa wiki 3 na ndũkanathake ngũkĩte kũruta wĩra mĩeri 3 ndarutire wiki 3 wora nĩ ũndũ wa kanda tondũ rĩu maũndũ marĩa ambiarĩ maũndũ macio ambiarĩ nĩ ndĩmoĩ na ndiramenda na ti mo ngũkĩte gwĩka na ndũmwĩre niĩ ndikwendwo ndirenda no wĩrutĩre wĩra kana harĩa kĩanda ndũĩ kwĩyaria tũtiũĩ kuga atĩrĩrĩ ina hii hatufanyangi na hatutakangi so nĩ kũra nĩ wora ona ndiorire rĩu karatathi kau rĩ ndandĩka ndaneanire gathi rũgongo tondũ thĩ nĩ gathi rũgongo na ũrĩa ũroka oke na macokio na nĩ fair nĩ waheirwo kĩneo mũthenya ũngĩ ngĩoha tũindo na ngĩra mwanake atĩ ulisema unataka gwitũ nĩ Gĩthũngũri andũ etagwo Kambũrũ ũngĩkanyenda rĩ nĩ ũkangora ho na tũtioyaine nĩ wakwao nĩ Mwea gwitũ ona ndiũĩ akagera kũ angĩinũka mũgacoka muonanire nake kũ ndakinya mũciĩ nĩ ndakorire mami ngĩmwĩra ndatiga wĩra no ndakora mami nĩ te mũrwaru tondũ ekorire na nda ya wa last born itũ na ndaramenya koguo ndauma nginya nyũmba nĩ te depressed nyona no Ngai wekire maũndũ make tohe kĩndũ ekwenda kũhe mwena ũyũ na bado thondeke mwena ũyũ so twaikarire na mami kĩndũ wiki ya kerĩ kana ya gatatũ ndauma kũu kana mweri ndaiguire ndĩ nyũmba wacha wĩna mũgeni ngiuma mũndũ ũrĩa ona nĩ ariganĩire mwanake ũrĩa warĩ kuo ũrĩa watũmire ũre wĩra Ngai ũrĩrĩria kwanyu Gĩthũngũri atĩa kuma Naikuru niĩ ndiũĩ ndamũkorire nja haitũ atĩ kĩmũri nĩkĩ nĩ ndoka gwĩka atĩa ndĩrenda tu ũrĩa ndĩrakwĩrĩte noguo kĩmwĩra nona kũrĩa mami na baba me kũu wakute angĩthiĩ mere ũrĩa ũrenda atĩ aingĩra rĩ gũtirĩ thimũ mũtiaragia nake anĩrĩa yetana ona makinyo nĩ kwarĩ thimũ no rĩu tũtiakinyĩte hau ha gũkorwo nayo oratha tũtiarĩ agĩkĩingĩra nyũmba rĩu rĩ agĩikara baba witũ nake rĩ akanaga wa blue ngĩmwĩra atĩ nĩ ũrenda ndũkĩmwoe mũthiĩ tondũ nĩ ũkauga ndĩrenda ng'ania okire straight to the point baba akĩmwĩra yũrĩa muoe mũthiĩ akĩmwĩra tũtikũgere njĩra no nĩ ndĩrenda kũmũhikia haya ngĩkĩreherwo tũindo hĩndĩ ĩyo ndarĩ gathaka ndarĩ nginya na njuĩrĩ no rĩu ndakinya nĩ nyenjire na nĩ kũrehirwo maguta ma njuĩrĩ na lotion na kairĩtu kĩrĩa karehagĩrwo agĩgĩcoka kwao ngĩmwĩra tutafikiria tutaona thutha ũcio taikarire hakuhĩ mĩaka
courtship ya andu matonanaga miaka 3 Kai. Ehe. Mu communicate atia? Ona ndiuĩ, ona nĩ ndiganagira ũrĩa hana. Angĩkauka rĩngĩ. Nake nĩ ahakikishaga ngũkwĩra mwanake ũrĩa wandwarĩte kũu rĩ, rĩu nĩ methanire. Rĩu nĩwe twĩkire point of. Ndamwenda nĩ ndĩũkaga ũkandwara kana ũguo. Nake ũyũ rĩ, nĩ anjĩi kũmwĩraga ona kwĩna tu occasion mũciĩ. Koguo ũraikara ũkaigua mũndũ akwĩ harĩa hema-inĩ. Ũkarakara. Ona ndũkũmwarĩria. Agacoka Naikuru mũtaranĩri. No nĩ okire. No mwĩtire. Mĩaka 3 mwaherithanio ũguo. Ĩni. Na gwacoka kwamba gwathũka mũno. Tondũ rĩu nĩ gwĩtuĩkire kanitha ĩrĩa tondũ nĩ mamũĩ kumĩka narĩ. Na ũrĩa ũrahikio nĩ oĩkaine ti wa kũu rĩ. Koguo nĩ oka kũmũthũkĩria maica. Koguo rĩu nĩ kũgĩire na maũndũ maingĩ gũkũ gatagatĩ. Ũraumire nakũ na ni mwena ũngĩ no ndĩrahũrwo tondũ nĩ ũronire nĩ ũgũkũrĩra gathoreki mũno ũrathi kwĩhonokithia nĩgetha one mũthuri yani twaikaririe ũũ. Nginya tũkĩona ĩna hanga hatikoragwo na ũndũ. Mĩaka 3 ona ngati 3. Rĩrĩa oka nĩrĩo mũkonana. Kana we ũthi Naikuru. No rĩu rĩ nĩ hakinya handũ cũcũ ũyũ na ndikwĩrire ciugo iria augire. Nĩ augire gũkũ kauma. Nĩ pressure na ngani tonaga onake ndetura mũno na nĩ arenda gũtiga andũ aya nĩ meka atĩa. Manyitana. Rĩu maũndũ makinyire handũ makĩanji kwenyerio. Na niĩ rĩ nĩ igua nĩ ndĩenda maũndũ maingĩ. Ndauma kũu nĩ ndathire ngĩandĩkwo wĩra na gũkũ Kiserian nĩ wa nyũmba. He mũndũ aigua nĩ ndaracokire atũmanĩra mwari. Ndathiĩ. Na kagoni o harĩa hothe ndathiaga rĩu ndiakĩhonoka wega biũ. Ndathiaga ngaingĩra kuo. Ngeka ũrĩa njigua nĩguo rĩu ũrahe thayũ. So nĩ gũkire ndungatire njĩkire ndirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndigĩti ona ũrĩa wa Naikuru rĩ ndirarririkana. Nĩguo ka mũndũ kwagĩa na gĩthomo kĩa youth na mũhunjia ũmwe etĩtwo ahunjĩri youth akĩanjia kuuga gũkũ kwĩna mũirĩtu ũthiũrũrũkĩte estate ciothe cia Nairobi ainagia cabi cia kwene. Mwaka ũyũ ndũgũthira atainĩtie cia gwake. Ndianinire mweri. Utagĩrĩtwo. Wa mũgwanja ũtambĩtie na wena na tũkĩhikania. Ati. Ona mwaka ũcio ndwathirire. Ndainirie cia gwakwa. Rĩu nĩwamwĩte nĩwaigua he handũ hakinya waigua ngoro nĩ yathera ũyũ nĩwe ndĩrenda. Rĩu nĩ ndaji kuona rĩrĩ niendete Ngai arafu no ũrakora ũkerora ũkona mũico anga no ngahika no na nĩ ngũrire biũ. Tona 27 ndiarĩ na kĩndũ 27. Rĩu nĩ ũrerora nawe ũkauga atĩrĩrĩ ona no thiũrũrũkire mũno. Na tondũ gwa Saitani ndigacoka rĩ agĩkwo haha no setũrĩ sawa. Ĩkesetu haha. Na gwathiĩ gwatuĩka ndĩrarutire mũkingo Nairobi ndĩrenda kũmũgwatia tũthi twathimwo. Ndakĩmera nĩ sawa tondũ ko ndĩna mũkingo nĩ gũtungata ngũtungata. No nake korwo no anjĩtĩkire ona njũrũrĩte Nairobi na ndirĩ na mũkingo rĩ twende tu. Nake ndamũria ũmenye we niĩ thiĩte nĩ nganyangĩte thiĩte biũ proper tiga we ũranjĩra wahonokire wĩ kahĩĩ niĩ nĩ thiĩte no wĩ sawa na tũgĩthimwo rĩu counselor ũcio kwa saturagia we wamenya wĩ naguo gwĩka atĩa. Niĩ rĩu no gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre tondũ nĩwemenya kanitha ndũngĩkĩmwĩtĩkĩria ahike mũndũ wĩna mũkingo. We wanja ngĩoya kiugo kĩarĩ hau Bible ngĩmera nĩwona gĩkĩ gũkĩhunjia nginya ngakua okorwo ndĩ naguo na tikahika. So tũgĩgĩthimondire rĩu nĩ maũndũ kwenyerio kĩkĩ tũgĩka ũhiki tarĩki 7. Mũtumia ũrĩa arĩ muoyo rĩu ũcio nĩ ahurũkire in the process ya gũka
aya mamenye gwitwa Naikuru ri ni ahuruka na tuoka mathiko nginya baba na mami na ndaigua uru muno tondu nona already ni wingirire box ni ugukihika na ki na riu ndari ho nigetha one uria ugire ukihinga no twakihikanirie apase tata mieri iri mbere kana mweri umwe Shuwiria kwiria guku ndukauma. We amenya nie ndi kuhika wora miaka 3 wacoka ku. Muguikara ku kwa mutumia ucio mwahikania. Tweka hiki twekira ku riu na twacoka ku muci ucio. Mwandikwo muri o eri. Ara riu ni ndikwandikwo riu ni ndoka ndi mutumia wa uyu ndiri murutu wa wira we no uraruta wira wake uri arutaga. Twaikara kwisi agiuma honeymoon ndainukire na kana nikatonyete already gati ona kana kono kendaga guka tondu ona miaka no yathiangite Ngai akinjiguira tha na so tugiikara muturaga kwa mutumia ucio to date nitugucoka ni twaikaranga ni twaumbire tukiuma tondu riu nona ringi ni ona urakora ringi ti uri ungienda guikara tondu nona ni kwene ni urenda kwiyaka ni urenda gwika atia ni urenda gwika atia ugekora ringi kiria muthuri arona ri gitiramuigana no mwende kumagara nigetha mwike atia no in the process ni mutumia ucio ni erwo ni Ngai aheire ngiri yambie biashara na ndambia na ya big muno ya ngiri tondu ndamigite between KMTC College na Egerton University so student nona yothe maroka hau no riu ugekora maundu mungiko kwenda mukienda gwika mwinaja hakigia undu hatumire tume kwa muci wa mutumia na no turagitungata na mutumia turathi kanitha umwe koguo no turonana na ki mwiso twauma twaikara nja hanini ningĩ kaundu gecokera twekora ni twacoka kuria riu turi ku nginya thaa ici kwa mutumia uyu muikarite ku miaka igana riu ona ndiendaga kweheria ria ndaumire niendaga gutara ni yothe 18 tondu nona ni kuokoretwo wi mucii ni kuokoretwo Ngai yani we wathia Naikuru gwetha wira urihe Bible school wacemania na mutumia auga guku ndukauma ndina na kiingi na wahika ku kuhujia kunene no hujiri kwataniro-ini ta njira atiriri mundu tareke tucoke haria ha abuse na ni sori ni ugucokia hau we tondu ndanaigua ndaneka ng'ano cia andu haha matiganire honeymoon uhoro uria wa gukomania wa introduce ro kuri guo in a very bad way ya kunyitwo kianya riu ni wahika mutumia ugereire abuse ri riu ni ahotaga gutigithukania riu this is not abuse riu this is a gift in marriage ya kurehe gikeno na wiguano it's a gift from God in marriage ni ukuhota gutigithukania uguo kana mwathie haria uri ona haro cia kurenda kurwa na mundu uyu yakire oguo nona riu ni ngukite hirite na riu ona ni njeheri meciria ku koguo riu tugiuka ri hana tari kaundu kangi keru ndire yambiriria tona ni ndiraikarite itari ku so na ndari na best couple ega kana arata aria mekite uhiki mbere yakwa youth-ini aria twamenyanie ndahonoka ri ni manjiraga akanjira riu kuko kuhana u na guko gwikwega so nona riu psychologically no ajikwira atiriri koguo tiuria njui koguo gutiko kuhana uguo riu nawe ni urenda kumenya kugwikagwo kwega uguo ri kuhana atia arafu best couple itu mari anini ku majuka gitundu ona riu nurakenda kuigwo gwiragwo na ndukariganirwo uyu ri ndoi muthuri uyu waku ndoi undu ni ndamubundithirie ni okio guoko ni gwa kugeithania no guti utiakoretwo kugeithanĩtie koguo ni umwire mundu ageithio ageithanagio
kugeithanagio uguo guku ndakoretwo atiriri kuku kuguru gwa gatatu ti gwa guthie niyo ino amaguru matatu no guku kumwe ti gwa guthie Riu mwathi we ni urenda kuigua uguo uiguite acio magikwira haha thutha no na ni urenda nake tayari na ni ndikara best couple tugithi kuria uyu gukwira mamu wa mutumia uyu wandathire guikara gwake niwe waturiheire honeymoon hoteli fulani riu tutiakiumagario ni best couple mwathi hoteli angijokia agitwira na inywe mutikariganirwo ni gabaiciri he handu gateithagia so na ni urenda kwiri gateithagia riu twarithie ri ithuothe twi hau kindu kia mbere ni ndina kaundu njui kaundu uyu turenda gwika no riu na ningi ni urerirwo he kaundu kangi kega kuguo twi haha so twakinya ri ni ria ya tukwambia na tigwataniro riu ati uira urute ati nditagwo ng'ania na ni wirirwo kuona mundu mwaingira mutikira kiria ciothe atiri mugaikare uria mwatinda riu ni twagithi ni withambe mucoke mukiuma nugu ngwicianga ni taka tutiaikomire no riu uria twekire ri ndaiguire ti uria tekite na kuria tene na uyu ri tikurazimisha arazimisha he undu irehire guo mwenyewe ukire guo mwenyewe na riria ukire woko kahora ona ngoni hari uria wiguire kana uria wiguire weri ni uma no ndungi mundu ungi ucokire akuonia dina gwiko gutoni kumenete na ti advantage ya gutikira njoke gutigani twi nawe kaundu-ini gaka nona riu kuma hindi yo kamenya kumbe ni hega ni kumbe ni uhoro mwega uyu oh nice na riu ri muthuri waku akuhikirie we iria tungiuga virgin ndari mundu ungioi wow ni ndari muru we niwe of course niwe waiyetwo innocence yaku na hindi no yothe we uturo-ini wa thiri hindi no urathi hana hahari ni okugaga yari forceful all the time atiri undu wa gukenerera ndui na reke ngwira riria riothe ngwirire o toria wanaguthwo thimu ona wi handu ni uikaraga ukirora kanere ho kiu kiairwo thiini wakwa gia kukuonia mundu ucio no ukire nawe tari na harori kana iko ikawaga gwika no ino nguguthire ni eheragia nuraigwa tutangi ona diui ni kiundu hatire gikeno hau hatire ureko wike tondu ri voice ya keho oh okay ha tanjira tiriri 18 good years ri ni muruaga okay of course tiere a physical ati good no ria ndauga ni muruaga ari ni muri mathina nako ni muri mathina mu macotaga atia gutire ono mwe ona ekagoni ndukanje kwihindi mutari mwacamania na Mr. Kagoni njira njuru wekora ni space na mimi please ni space yangu no riu ri kiria andu ingi twikaga ri ni kurahia kaundu ka ugakuo muthi rucio na hindi wengi na tondu naigwa ni haria ndio ikwiyari ati ni wahitiria so wikoraga ni mukurania ani ukuigwa na ndurenda kumuona nukumukirira tona ndurenda kuririkana nawe muthuri tari angi no gacoka igokora atiriri ndigukite kugeria undireka kugo itangimenya uria ngucubu tweka na tondu tonginya twarie he njira nyingi cia kunina marakara tairiku tondu ithui itumbi riaku ani gwacibu sai waitika wathiruka witikirire athuri magetwo nwanyita yani tundu tunini ngutware kwi maitu ngucuke kana ngucuke kwi best couple kana ngucuke kwi muhunjia waga kuruta wira wega thie kwi muhunjia njuge he handu racera nikio ni utarahunia yani
wauga kwĩ njĩra nyingĩ cia gũsolve irĩkũ? Muthenya ũmwe ngũcoki thutha hanini rĩ twathama kũu kwa mami ũcio rĩ harĩa twathire tũgĩkombora rĩ twakombori tutiarĩ na ũhoti ũcio twakomborire gacingo na rĩu nĩ nyambĩrĩirie wĩra wa biacara ndarĩhe my sister warĩ form 4 tũraikara tũrĩ atatũ na twĩna kanai twaikaikara nake niĩ ta brother yake o gacingo-inĩ gaka gacingo-inĩ karĩa koguo rĩ kũrĩa agima rĩu anagima na kana na nĩ single na tutiri no hoti mũingĩ kuona tutiri na gĩtĩ atĩ ũmwe gũkoma hau aciangĩ ũguo gũtirĩ kwa kĩndũ kĩa mbere ũmenye haha he surface itarĩkagwo tondũ rĩu andũ nĩ maingĩhire na tutiri na knowledge andũ nĩ mathiaha handũ mageka kaũndũ macoka makainũka mehurĩte mĩromo nĩ ndanyita ithuĩ twĩ hau nĩ wĩ arabu ithuĩ onake na karugano gake gakwa koguo ithuothe focus itũ nĩ mũthĩ nĩ tũkũrĩa mũthĩ mwana nĩ ekũrĩa ũguo kuo tũrekora ha rĩu mũthenya ũmwe rĩ kĩrora ngĩona babes na brother yake makoma thĩ niĩ na my sister tũgakoma ũrĩrĩ na kana ĩni arabu nĩ ndarĩ na karugano ka atĩ ikamba rĩ mwahikania atĩ mathainũ ona nĩokaga agaikaraga hau ĩ atĩ ona mwatũ gwĩkonaga nĩ mũthire mũno komai rĩ atĩ mũkomaga rĩ rĩu nĩ ndarĩ na na kau na rĩu nĩoka biũ no ũyũ your brother in law na makomaga na mũthuri waku thĩ hau thĩ nawe na your sister ũrĩrĩ arabu rũcinĩ ũkaigua babes akwĩra kaĩho ngingo tondũ harĩa makomire so ngĩrora ngĩona na nĩ akira handũ era my sister atĩrĩrĩ ithuĩ tũtarĩ kuo ũkũ kwa Bruce Toki kĩndũ rĩu nĩ taũni na magĩcagi rĩu ũrĩa maririe ndiũĩ ngĩrwo kĩmenya rĩu haha nĩ niĩ ngũthiĩ ndĩmũtige tondũ rĩu nĩ ndona ũrĩa ndũire njiguaga ikamba rĩkaga so gũgĩthiĩ kwarĩ December-inĩ tũgĩthiĩ Christmas niĩ na my sister tukĩmatiga twathiĩ nĩ ndathire ndĩ mũrakaru mũno tondũ nĩwamenya reke ngwĩre gũtirĩ gĩkeno gĩkoragwo ho ta rĩrĩa we na mũkĩrĩa keki nĩ tũmaga ona nĩ ũmĩrĩga na hĩndĩ ĩyo na mũthuri na gwacora ũroka mũkora hau nawe wĩ haha niĩ nĩ nawe nĩ wewe na keki mũtiĩrĩre tondũ rĩu eroreri nĩ aingĩ mũno na tũtirĩ na ũgĩ wa gũthi tondũ korwo nĩ thaa ici mũngĩathiaga gũthiĩ ona anyway rĩu ngĩra mami niĩ kũndiracoka tũtiĩtanĩti na mũthuri wakwa no rĩu brother yake nĩoka makoma hau thĩ na ithuĩ haha na my sister nĩ kũu niĩ ndiracoka akĩnjũra maturo nĩ keki ndĩrĩkaga mami akĩndora akĩnjũria he ũndũ ũngĩ mũndũ ũcio agwĩka gũtirĩ no gũkoma hau thĩ rĩu ũkĩrĩa thigũkũ ucoke gwaku tondũ athuri nĩo ciongo no nĩ ithuĩ twĩciragia kĩmenya hau ndũnanyũmĩrĩria no nĩ ngũcoka kuo Christmas ĩgĩthira ngĩcoka twacoka rĩ mwanake wa kanitha gwitũ nĩ athiaga kwao thigũkũ na ndangĩtiga nyũmba yake ũguo coka gwitũ gũtũhoya brother in law ageka akararagia nyũmba ndoragia nĩrĩ oragia ngĩthiĩte agĩthiĩ ũguo ndabangĩte kanyũmba kau na nĩ gacingo ũndũ agĩũka sapa nĩ aihũrĩirie kĩrĩa kĩrendekana brother in law hau makomaga rĩ ndahaigĩte metha na metha ĩngĩ hau hatikarwo mattress rĩngĩ na rĩu rĩ twĩrĩro-inĩ rĩa keki rĩ ngĩconvince wakwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ gũkũ athi gũkomerio kũrarĩrio nyũmba rĩ ũrĩa uma matirĩhanĩre kũu maikarage kuo ndweheria mũndũ nyũmba nĩweheria ũguo nĩgweherire rĩu hĩndĩ ĩno mũrarĩa keki nĩguo arehe agenda na yaiguĩka na ndũkanahenio kagoni witũ nĩ kũrĩ cira ũgacirwo ũtuithũkanio nĩ andũ
rero-inĩ rĩa keki rĩ Niho mũtuaga. marĩ niho marakara mathiraga niho kiu gĩkũmũrĩa mũtwe gĩthiragĩra mwĩkoraga ona tita tũroranĩtie kĩ kwanja haya uguo keki ĩcũvaga maũndũ ĩyo noyo connection iria Ngai aheire mũndũ na mũndũ na noyo ĩrehaga thayũ na gĩkeno ndikuga nĩyo na ndiramĩgathĩrĩria but it's a gift ĩrehaga thayũ harĩa hatauma thayũ na nĩyo ona nĩ ũkarora ona ũmũthĩ ũyũ hingo ciothe mwarĩkia kũrũa mũcoke mũrĩe keki ĩyo I mean tutikwaranagĩri no na tutaranĩri nĩ twarĩa keki mwambagĩrĩria ta mũrarĩtie hwaĩ mwambagia kwaria hau na marakara makahũa kĩrimũ no kĩo gĩcokagia cira riko na rina nĩ ũranjĩkĩte ũũ kana ona ko nĩ egũcokia rĩu ndegũcokia na ũrĩa kũrarĩ rĩu arenda mũikare thĩ mwarie mũrizoni wega twendelee no ngo wĩ mũgi ũrĩa ũranjĩkĩte ndũgeka rĩngĩ no ũrĩa ũranjĩte ndũkanjĩra rĩngĩ wow nĩkĩ mamu wanyu akwĩrire hakiri-inĩ ithuĩ tũkoragwo nacio anjĩrire ndikariganĩrwo athuri nĩo ciongo no nĩ ithuĩ twĩciragia ithuĩ twĩna koguo nĩ ũmenye kana wathi gwĩtharũria kana gwaka wow haya ta njĩra atĩrĩrĩ mũrĩ mwathiĩ cira kwa mamu wanyu kana gwa aciari ake kana kwa best couple kana kanitha-inĩ mũrĩ mwatwarana cira for 18 years tũtirĩ twaikara thĩ na mũndũ gũcira atĩ mũciari na niĩ ndi ndaruta thĩna wa mũthuri wakwa ngĩtwarĩra mami onake na wake no nake ndigwĩciria nĩ arĩa gũtwara kwa mamu wao na baba tondũ nĩ arahurũkire last year September ndarĩ aigua ona ndi ndamũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra kijana wako amenifanyia ona mamu wao ũrĩa wĩ muoyo ndi tũtirĩ twaria akauga alini gũtirĩ best couple matirĩ maigua atĩ muma cira tũtirĩ twametha atĩ tũmere ena rĩ na mwatu nĩ wĩkoraga he maũndũ ũngĩenda kũmera tondũ nĩ waciari no wacoka ũgakona atĩrĩrĩ na ĩto niĩ ngũcoka thondeke na reke ngwĩre no na andũ ona arĩa manakorwo na macira bara ĩcokaga hwaĩ-inĩ ĩkehĩrĩria gũkĩra ũrĩa yuma tondũ gũgũtuĩka atĩrĩrĩ uyo mama ari kufeva sana uthire kunyanika kuri andu anyu uthire ku so nikuhonia mwahonika ni guthuki makeria ni haro ya neneha riu ni hakwa nyonaga atiriri nitukiranire mweri wenda tukire mweri tukiranire no ithu na ni no menye ni ndenda keki ni urane ona mukiranire haiya eni wenda ni ukumune of course ona ngũkorwo ndĩthĩka rũiru we boro na we ndurenda oya tu tondu kiu ni njui nikio kigongona kiria kingĩkorwo gĩkĩrũgamia relationship itu nawe na ngĩkorwo tũkũrũa oni hati nginya rĩngĩ ũngũthe ũnyune guoko na rĩngĩ tũrorania kĩndũ hatarĩ nĩ twambe tũkiranĩre na rĩrĩ ukenda twarie tutikaria na kuhumania ati kana kurehe mundu wa gatatu tondu mundu wa gatatu rĩrĩa akahe mwena ũrĩa agabiva na niĩ nĩ ngaigua ndĩ muhinyĩrĩrie muno kana we nĩ ũkaigua wĩ muhinyĩrĩrie muno tikuga tutire twetona kana muhunjia no nĩ tũrĩ twetana rimwe tu for 18 years rimwe na ni he kiundu anjĩrire kĩuria chikarĩte na mĩaka 17 kana 18 hana ũguo ndũkĩreke niĩ thiĩ kinyangagie na hakiri na kũu mbere tondu kaingĩ nĩ twĩragwo tutiĩciragia atumia merao matirĩ hakiri matiĩciragia nĩ rwerwo siyo kagonia ngĩkwĩra ũguo no njigue ũguo no kũmũthitanga angĩkorwo ahĩtĩtie mũno nĩ tũrĩ twerwo na ona nĩ twĩragwo na maita maingĩ nĩ twĩragwo tutiĩciragia which nĩ ngorete toni ndaerirwo ũguo hĩndĩ ĩyo na mũtumia ũmwe nĩ erirwo ndeciragia agĩkĩmwĩra rĩu rĩ nĩ ũkũndeithia twethe hakiri ici gũkũ tondũ ciũrĩire gũkũ
ngĩũka ndarĩ nacio rĩu rĩrĩa ndamenyire Tony nderwo ũguo koguo nĩ nature yao kũtwĩra ũguo na hĩndĩ ĩyo no maratwĩra ũguo nĩkĩ nĩ kuona ũrĩa ũthiĩte akamenya ũyũ nĩ ngũmũrũgamia so rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo na nĩ ndĩmĩriraga mũthenya ũcio mũno hĩndĩ ĩyo nĩ wetanire tondũ wero gwĩciragia tondũ na decidete nĩ ngũthiĩ ngagĩa hakiri ũgacoka akanjĩra ndĩ nacio no ngĩcoka kũmenya kũguo ciũrĩire gũkũ nĩ ũkũndeithia gũciona na no ciũre nĩ cikũra no ciũre ũgetera mũthuri mũgima na hagĩe twana ũcoke wĩkore wĩna ngũkũ wĩna ũtungata wĩna ng'ombe na wĩna mũndũ ũngĩ ũgwetereire na hĩndĩ wĩkora wĩ 0.0 brainless rĩu ngĩmenya kuo nĩ ithuĩ tutakorwo nacio no ũmania atĩ ko ciũrĩire hau ũguo that's a nice one na rĩu rĩ by the way to atumia meragwo ona atumia nĩ kwĩ arũrũ tarĩu ndĩrarĩ handũ mwako-inĩ nĩ wĩkagwo nĩ arutaga wĩra wa mwako na kĩrĩa na nĩ tũnjũkaga rĩmwe na mabundi ngamũria bundi mama ũrona mũndũ akĩoya ihiga akaruta thĩ aigĩrĩre o kũrĩa igũrũ nĩ wĩra mũritũ mũno ũgacoka ũkamwĩra mama mabundi no ũkinye nyũmba hihi wĩrwo kĩũndũ kĩũru nĩ mũtumia waku makanjĩra ĩni maugaga tũtirĩ ũndũ twĩciragia na wagakuonereria ng'ani arekire atĩa na werũ tũraga handũ wa imagine mũndũ ũcio wĩra ũrĩa atinda akĩruta nĩ mona hakiri cia mũthuri nĩ ikũra nĩkĩo ũramwĩra ndeciragia we nĩ onire rũgano rwa mũthuri ũrĩa ũrathecirwo na kahiũ nĩ mũtumia wake atĩ ndanoka na mbeca njiganu so I think mĩario thĩinĩ wa kĩhiko no ĩrehe ciugo icio no cirehe ũgwati mũru mũno kana ciake korwo andũ makira na ndia kwĩra ndirĩ mũthomu thutha wakwa ti mũthomu koguo twĩ Hasrafad which tuko sawa nĩguo tondũ Ngai nĩ atũheaga nona na mũthuri wakwa nĩ bundi na nĩ kũnina mweri kagoni atarĩ arona wĩra agĩetha na noigua nani ndĩ CEO kwa mũndũ nyũmba ti kambuni yakwa nĩguo koguo na kĩrĩa rĩngĩ ndĩrona tikine nĩ ũguo no gũtirĩ mũthenya ndakirire ngĩonia mũthuri ũcio ndarĩ ũndũ ekaga na no ngorwo na ngiri ciakwa 5 ciakwa iria rĩngĩ ndarĩhwo andehere 100 ndirĩthaminiaga ndiriendete rĩu akũhe nawe na ciaku 5 mũhuko ndiriendete tondũ nĩ njũĩ he mathabu wĩkire wona twarĩre wanja 100 amenye ũrĩa mekũrĩa na ciana ciake na gũtirĩ hĩndĩ ndakirire ngĩona nĩ njĩkire ũũ we ndũneka ũũ koguo ndũrĩ hakiri in fact he hĩndĩ mwanjĩrĩte atĩrĩrĩ we niĩ ti ndamwĩria nĩwe wona atĩ iteciragia hau no anga nĩ ndamwĩrire nĩwe wanjũririe ndĩciragia maũndũ maingĩ mũno arabu nona athuri acio matarĩ mĩcara mĩnene hingo ciothe nĩ monaga ta tũramaira kwa coro korwo nĩ ũraingĩra na kanyamũ rĩu korwo atumia Ngai amateithia makireki kana nĩ bundi kana wa boda o kana 50 ciringi oma akunengera mĩkenerere Kai na nĩ ndathime biũ tondũ no ũmĩkĩre budget ĩigane we ciaku 5,000 ũcemanie na Kong ũgũranie na rĩngĩ ona ndĩrabatarania anga nĩ arekire atĩa ona ndĩgũbatarana tani kwanza niĩ tondũ aigua ndirĩ ndĩ mũitangi we mũitangi biũ ina ndirĩ thĩna nĩ ũcio ũngĩkorwo na 2,000 cikũinũka nĩ igua impulse buying anga Wanjikũ nĩ arendaga gathuruari na gatima mũbango-inĩ ũkahũra anga mũthee ũcio no ende gathogithi no 100 rĩu rĩake rĩbangagĩrwo na nĩ rĩiganaga na rĩkaigana wow Ngai we he kaũndũ wauga na kani hit
at the end of the day no inyuĩ mũgasolve mathĩna manyu inyuerĩ ona ti mwana nĩ inyuerĩ mũgaikara thĩ mwĩrane na he kaũndũ wauga kabokire tondũ rĩrĩa mũgatua kwaria mũgakorwo mũcokete thĩ ona no mwage kwaria mũrĩe keki ũhoro ũcio thire no thire na he ũndũ rauga ona ndakarĩtie keki ndĩmũnengere niĩ hakiri hĩndĩ angirĩire we mwenyewe tondũ nĩ agire wĩra piũ rĩu ena pressure arabu athuri rĩ mangĩona matira provide enough onao nĩ mekaga atĩa nĩ mathiaga gathĩ kao kwanza ũcio wakwa nĩ arĩ gake tondũ onake na childhood trauma ciake rĩu ũgekora nĩ eka atĩa ona wauga kaũndũ rĩ hakiri ramwĩra nĩ ninde rĩu ngĩrora ona ndaruga ndarenda no nĩ ũrekora he kĩũndũ ũraugĩte toko araugire tarĩ wewe werũ agĩtaũrĩra nĩ werũ kĩmũtaima kĩmũhe keki kĩmũihũrĩra keki ngenete kuma hau tũgĩthiĩ na mbere ũhoro ũgĩthira ingĩona ti irio cia ngima irabatarania ona ti mĩario no okay niĩ ndirĩ that romantic atĩ nĩ ngũka ngũruta igoti maĩ nĩ ngũkũhiũhĩria no ndigũtwara bafu na ndigũkũruta igoti no ũrĩa wĩ waku batiĩ niĩ gwĩka nĩgetha wĩigue wĩ wa thamani kwangu kũrĩ niĩ nĩ ngwĩka wow niĩ ndingĩhota kũruta mũndũ igoti atĩ nĩ wakinya ũkamwoa atĩ kana tũciripa ũkarehe tũciripu kĩa hau no ũrĩa batiĩ gwĩka nĩgetha wĩigue nĩwe mũthuri wakwa na nĩwaingĩra gwaku ndĩ hau nĩ ũgwĩka nice nĩ ũkũmũinĩra kana ndingĩhota no nĩ ngũ-worship arabu tondũ nyendete nĩ ainaga onake rĩ rĩu nĩ akanaga ngĩina ona ngotue ndĩrainĩra na ndarĩ andwara out no kana mũtumia ũrĩa augire ndarĩ atwarwo out ũcio ndaririkanaga we nĩ ũrĩ watwarwo out na mũthenya ũmwe nĩ ũrĩ thĩna na kwaga gũkorwo ndũrĩ watwarwo out tondũ ndetire kamũcemanio kangĩ ngĩkinya tene ngĩmenya nĩ niĩ anja nĩ ũrenda kũigua wega wĩna tũ girlfriends mũbangĩte gwĩka atĩa weekend gũthiĩ gũtheka tũthiĩ tũgatheke mũgathiĩ na ndacoka mũciĩ ndĩ mwega we ndũkanathiĩ out no anga wendete saa ndũkanathiĩ niĩ reke thiĩ tondũ nĩ nyendete no niĩ wanja he maũndũ aumirwo no nĩ araigua no ende gwĩka mũthuri wakwa tiarĩ atĩ wĩ jipondo atĩ nĩgetha ũmuonie no ũkaigua rũcinĩ rũmwe ũkaigua wanja kanini nĩ ũraigua to ũngĩhaka lipstick tondũ ndwehakire wĩhake ũkehaka no ndũrahaka nĩ ũndũ wake nĩ weu niĩ wanja haya wanja ndekĩraga mĩbuto na niendete nguo ndaihu mũno kuma tene no ũmũthĩ wanja unasikia kuvaa kanguo kafupi tuvae tu wajava arafu nĩ nyendete tũindo twĩ cama mũno ona ngore ingĩ ndiraafodi wanja leo unasikia kukula nyama ya mia uko na mia kimbia ulete enda ulete tukule wanja tukule koguo ona ũrĩ ũkĩhiko-inĩ wĩyethere gĩkeno gĩaku tũtigeterere andũ aya atĩ ũreherwo nyama nĩ mũthuri arehe nĩ sawa mĩkenerere na ndũhiũ no agakũrehe rehe onawe gathoni amini kagoni nĩ nduire ona ciana ciakwa nĩ ndĩciĩraga mũthenya ũmwe nĩ ngaingĩra mbathi thimo mbatha njikare ũguo andũ maikaraga ũguo for the first time ndĩna mĩaka 45 nĩ ndĩraswimire na nĩ kũ-decide naenda kuswim nice nona tondũ waikara wetereire atĩ nĩ ngatwarwo ndĩgoka we nowe ũngĩĩkĩra nona ũguo weĩkĩra
nikio kuhota kuheana gwaku to ni weikira kwasa hindi ngoka mangenete kinyanya wikamenya wanja ni mukeni nyumba ino ina thayo ina gikeno excess keki kaiyurwo proper wakiuria koguo no wambire wihewe nigetha umuhe kana note the difference hena mu father ndirathikagiriria akauga ona riria urenda mundu acenjie ringi ni muthuri urenda acenjie tumitu wekaga tutari twega we niwe wambaga gucenjia akorwo ni inegene urari nario ugatiga akorwo ni ugatiga na father ucio ni araugaga andu change ni tendaga ku draw andu towards change so riria wacenjia muthuri ucio is likely to be drawn to you tondu ni wacenjia na ngwire tutikaga tukene I mean na ndia hiko muthi ndika expect ndathie gukena no ndathi guthondekwo na hingo ciothe mundu arathondekwo ri ni he kindu twikaga nona ingieheria marakara thiini wakwa na ndia twika mundu mukenu nona riu marriage ti ya gututua tukorwo turi akenu ati kwanza andu matikana henio ti bed of roses. It's not a bed of roses. Ona ni muhikanagia mwacokokerwo umuthi ndona urare rumweno na ni ngomeno wanona onangi andu mararehwo ihiko-ini ciao either ni he kindu a contribute gigatuma guthii uguo kana hatire no riu uthiae wina kihiko-ini gikoragwo kiatiriri taru ni na dia decide gwikenera anga ndakuhitiria ndakena no he maundu ingika teo riu kugaga ya kwaria muno ndige kurakara muno ati nginya thaburia na nyau na kini cio kwi mundu murakaru nyumba ndukite kuu gukena okite kunyorothwo hindi oguru kukite thaici ndina mathaa taru heto rutha rucio bati gukorwo na ikuru nima ingitua kichwa ngumu jikare nginya Thursday waetania so njukite hau kurungwo uthondekwo kumbwo na ndakwira mundu ucio ndendete ikeno koguo ni wikiraga he mwende ikirire ndirite ati ni wanja ndirakenia kiro ni mane gugwikira uguo no igikire ga tight nona mundu ucio akuonia atia no athie extreme soka as much as ni renda gwikenia ri soka ni uguthiete muno nona uwo mundu ucio aikaraga gigwikaga atia mwicokanagia o inyue ni ngubangite guthi wetha mpango wa kandu ahe mbeca tondu we ndurahe acoka akona asa ekejeterere nona mundu ucio ndokire guthondekwo na thondekagwo muthenya o muthenya tuthondekanaga o muthenya wow kihiko tajira atiriri ngai thiini wa kihiko ukagira kana ingimurehe atia ingirehe ngai atia thiini wa kihiko giakwa ngai nona riria mwanyita na tue augite niwe mwambiriria wa ihiko tiguo koguo kumo kiambiriria niwe uma foundation itu tukinyitana ko maundu mothe ndiragwika wewe muthuri wakwa ri ni ndiyuragie korwo ni ndireka uguo ri korwo ni ndirekwo na ndikuigwa ruo ndagocithia ngai undu-ini ucio koguo kindu kia mbere ti gutharia mundu atangitharia tondu kagoni ni chaitu atumia ri na itikwendeka mundu na ukiuma haha njo ni ukuigwa ni akuhurira honi na we mutumia akagoni tiguo no kuingira ngari-ini yake ihenya of course kwanza ni njigwe mundu andu a Mombatha ndatwarwo gugithie ngai kana mundu atinda akinjia ta you are so beautiful agithatha na ndathatha yo ni gwikora no kiria kingigiria njike uguo ni mwambiriria wake akihiko na niwe ngai uguo gatire hindi ngetikiria ngai uyu age gukorwo na undu wothe ngika ni menyaga
ti Pius wakwa ndahĩtĩria nĩ Ngai mwambĩrĩrio wake iko ndahĩtĩria yes nĩ ndakaraga ona nĩ ndĩriraga ngauga ona kaba ingĩahikĩtio nĩ Mũgĩkũyũ tondũ ingĩmwĩtĩte ciugo ciothe cia Gĩkũyũ no rĩu ukaona cia Gĩthweri tiraingĩrana citiũkaga wega he ũndũ njino cia Gĩkũyũ cingĩraga wega rĩu no wacoka waririkana no foundation itũ no nĩ Ngai ona nĩ ngũragia kĩũria kĩu mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ he ka short video twĩrĩga gwĩkĩra Facebook wa kĩama kĩaria ũhoro wa praying for your marriage, praying for your husband, and especially praying for mũthuri ũcio ũkũhinyagĩrĩria rĩngĩ nĩ gũthiĩ athiaga nja rĩngĩ nĩ gũkũhũra rĩngĩ nĩ you know maũndũ marĩa ekaga ma gũkũhinyĩrĩria praying for him and you read the comments ukona society itari a modern woman wĩ kĩhiko-inĩ ũtarĩ bata na ihoya kana korwo nĩ arĩ bata na ihoya ndetĩkĩtie ihoya rĩu no rĩgarũre mũthuri we kana tondũ nĩ ũrona comments hata ukimwombea ataenda tu kwani ni kusema wenye wanaendanga ni mabibi wa huko hawaombi you know very negative comments ciĩgiĩ the challenge of are you praying for your man kwĩongĩrauga nĩ ndatigire kũhoera mũthuri tene mũno hoyagĩra ndĩhoyagĩra na ciana ciakwa you see hĩndĩ ĩrĩa mũtumia tarĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩtuĩka waku ndũhoyaga rĩ no gũikarĩke kana hihi tondũ mũthuri nĩ athiaga nja rĩu ndige kũhoya ĩratumia atĩrĩrĩ ona kũrĩa guothe mũgũthina wa mũratha nona maruaga ona gũkĩra ũrĩa ingĩũka ngwĩre ũguo ndenda gũkwĩra he maũndũ ũngĩkania mũthuri guo na maru kwĩra tu Ngai ndakwĩra ndikwendaga gũthiĩ mwena wa aciari akwa mũno tondũ nĩ ndĩmendete mũno no nĩ nyonete mami agĩcaba kĩhiko-inĩ agĩkwo everything tondũ nĩ mũkũrũi no mũtumia ũcio nĩ mũhoi na ndahonoka rĩ rĩu ndĩ mũnina nini ũkũhonoka-inĩ rĩ ndainũkire mũthenya ũmwe mũrahoya ũũ ndirenda gũthiĩ mwena ũcio mũno no ngũkwĩra nĩ ndathire ngĩra mami atĩrĩrĩ ĩke mami ke tũtangĩhoya nĩ ũndũ wa no concerning kĩ anjĩrire we hika ũgeke ũguo gwaku ũguo ũrenda kũhoya ũhike ũkahoyaga ũguo rĩu ũmũthĩ nĩguo menyaga ũrĩa manicaga atĩ mũtumia ona ndũrabatara kũria mũndũ kĩũria no nĩ ũrabatara kwĩra Ngai eke on your behalf ona ũtaugĩte ũndũ amũkanie kana mũrũnge oĩ biũ gwĩka ũguo oĩ biũ na nĩ aiguaga mũtumia ũrĩa ũrĩraga nĩ angĩkorwo he kĩndũ kĩndeithĩti kagoni no igua tũtiaragia mũno kwaca mũthuri wakwa nĩ mũkiri mũno no na kũhoya na kũririkanagia Ngai ũkamwĩra atĩrĩrĩ ũririkana story ĩno niĩ ndiamĩendete nĩ tuokire haha nawe koguo wanjĩrie ngũrũmĩrĩre kuo ũrandeithia no kĩhe mũndũ ũrĩa ndakũhoete ũtanyuaga njohi ũtahũraga tondũ niĩ ona ndiendekwo ũũ nona rĩu nĩ ũikara ũkĩririkana na Ngai nĩ aiguaga na ihenya mũno kwanza mũtumia narĩ korwo ithuothe twahoya nĩ aiguaga mũtumia na ihenya mũno thi wĩhinge no kagoni ndakũthĩnagia ta thi wĩhingire ta thi tu ũrĩteithe Ngai nĩ ũndũ wa kagoni wone ũrĩa aiguaga na ihenya angĩkorwo kagoni we mwenye nĩ mwĩhokeku niĩ ona nĩ njĩraga nĩ ũgũkora nĩ mũranjũki na mũndũ ũkauga atĩrĩrĩ kũgũrũ gwa gatatũ no nĩ gũthiĩ na nĩ kuo tigwa gũthiĩ akoma rĩ ndũkũmbe guoko kũgũrũ gũkũ ĩni kũnyite ndũĩ nĩ gwĩtirania na rĩu no amenya andũ aya rĩu makoma na matiakoma twĩragwo atĩrĩrĩ ona guoko mũigĩrĩre hĩndĩ ĩyo toro nĩma igĩrĩra ciĩga ciothe mitha nĩ yambirie sorry nĩ sawa
muigirire ciĩga ciothe na gutire kĩga gĩtathĩkagĩra Ngai. Ako nĩ gĩkĩ gĩa gatatũ. No na kanua gaku ungiuga ndahoya Ngai ni ndikwenda gucoka kwaragia matũhũhũ manioe gũtemũ rũrĩmĩ rwitũ tondu nĩguo kiugo gĩake kiugĩte. Tondu kĩga gĩothe no nginya kĩathĩkĩre Ngai. Gĩkĩiguaga nĩ guoko kũrĩa gũkũgũthaga kũigĩrĩre guoko. Aragĩthiĩ gũcirapu akoria gĩkarĩ atĩa ngwĩkaga ũcio ũgathira. Gutire kĩga gĩtaiguaga na gutire situation Ngai atagarũranagia. True. No akorirwo niĩ nĩngugeretie kwĩrũĩrĩra nĩngugeretie kwĩrũĩrĩra akĩnjĩra wanja kĩthi na mbere harĩ ũkũhota akambaga kwĩrorera. Wow, haya nĩ mũraigua Wanja akĩhũrĩrwo thimũ mũno he handũ egũthiaga mitha na ngwĩciria Wanja nĩ tũgũgwetha rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrikĩru mũno gĩa kĩhiko na koguo mwĩrorere nĩ tũgwetha Wanja rĩngĩ na rĩngĩ tũbe tumwĩtĩkĩria thiĩ mitha no nĩ tũgũgwetha rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ tondu gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrikĩru mũno. But for 18 good years I can't wait mugikungwira ni Silver Jubilee ya 2025. I think ni uthomaga kirathi muno kia wa kiama andi mwiraga ni kirathi gĩa kĩhinyanĩrĩrio no umuthi ni watuonia ti kirathi gĩa kĩhinyanĩrĩrio ni kirathi kĩngĩthomeka kirathi kia marriage kĩngĩthomeka. So thank you so much. But Wanja tareke ngurie before you leave ni wauga ni wĩtaga kamũcemanio ona ũgakinya tene mbere ya Wanja akinyite. Is it good wikarathi kĩhiko-inĩ ukauga ni njorotaga mũthuri ũyũ mũno maũndũ marĩa atekaga ni ngĩamba gwikarathi ndiũrie ni marĩa itekaga ni marĩkũ? Does that bring healing? Kĩndũ kĩa mbere ndũngĩcenjia mũndũ mũgima tondu mwacemania arĩ o mũgima ũguo rĩu mũndũ nĩwe wĩcenjagia first we mwenyewe. Kĩndũ kĩngĩ ũgetĩkĩra atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ ona ndatũra ndwaga nakĩo ndagacenjia. Tarĩu angĩgwo nĩ ang'ũrũtaga. Kũng'ũrũta nĩ kanini. Nĩ kanini. He maũndũ meho kũng'ũrũta nĩ kawaida. He mangĩ ũkarora ũkona ndagacenjia ona ndatura ndĩhingaga ndagacenjia anga we nĩ decide kana Ngai akĩũiga tondu ũrĩa ũgũtũma ndũre ndĩmũteithanagĩra mũigua Paulo augaga weherio Ngai akĩmwĩra wega wakwa nĩ ũkũiganĩte. Rĩu mũndũ ekaga atĩ akamenya atĩrĩrĩ nĩ mũigua ũyũ ndũgacenjia Ngai ndũkĩndeithie tũikare na story ĩno nĩ ngũcenjia. Haya ugacoka ugathi mwena ũngĩ ukauga atĩrĩrĩ mwena ũyũ wĩ sawa wakinya keki ũrarĩa biũ na ndũtigagia wakinya rĩrĩa wĩna cio nĩ ũheaga twende na hiyo sasa tuthi na mwena ũrĩa positive muno tutige na gaka tutuire tutindagĩrĩra ni andu anyu ni umaheaga mbeca muno. Sasa riu kau niko gatuninite makiria nginya ukarigwo atiriri ona maga kuneona ndukuneo ri na niĩ nĩngũhetwo matano rĩngĩ ona mũciari ũcio aheo merĩ no aheo nyingĩ nĩ ndayo matano na nĩkĩ merĩ marangia Wanja ũrĩa matũraga nake ona nĩ maciarĩte ciana igĩrĩ agakorwo eterirwo kwa ngoma nĩ caitani mũthenya wa mũico mũthenya wa mũico koguo niĩ ndĩyũmie na reke Ngai twambe tutige gwetha mwena ũcio tondũ nĩ tũrĩ gũthiĩ Ngai angĩkenda tondũ nĩ ũrakora mũndũ atiga mũndũ agathiĩ gũciarithia naku kana kuoya tũrĩa tũciarĩ naku akamba agatiga gaka gaku mũciarĩte nake na akariganĩrwo mũico wa ũhoro rĩ ithe wa karĩa gũkanagetha thinako gaka gaku gagakora kũ na nĩ wakanĩgeretie no gĩgaikia nakuu Oi ugathi atia riu ingĩkorwo nĩ njũĩ nĩ aciarire kũrĩa rĩ nĩ ari mũndũ aciarithi tũrĩ onake tũrĩ kĩhiko-inĩ mũndũ aciarithirie njagĩrĩrwo nĩ kũra kĩndũ kĩa mbere agĩthiĩ gũciara rĩ he kĩndũ kũmumĩte
tondu uyu ti muhuri wa mbeu. Eko ni alika huruka demon kara tu ka kuguru kwa gatatu. We no ofirite kuma kiambiriria kuhoera kuguru guku. Na he kiria kiuma gicungiriria thina kuu. Ngwirire ona ni thaa ici ngiumagara haha menye ni ndenda 18,000 ingithii ingihura kona 2 ndingiaga kune ngiri icio. Nima niguo yangikorwo ni ngite na patience ati to nginya ngiri icio 10 ndirenda na ndicietereire kuma kwi we na ni wokaneri ni ingithire gwika guru kau kangikana kuu. Okay, haya. Tondi kwenda atumia makurugia na nyungu tatinde mitha bothie mitha ni uri ukani turi aria ndeto cio. Ona manginduga ndingi. But thank you so much Wanja ni guka kuma all the way from Nakuru wacoka ugeithie muthuri ucio ugeithia Isaac ugeithie eta Isaac Patience Wajiko Isaac Muli na Shiko umageithio othe no ni tugwita ringi na ringi. Don't trade positive vibes in marriage. Very positive. Na rimwe ni nyonaga ta wakiama aramenwo ni kwaria undu no wathikiriria mundu ungi wi bata na kihiko arario uguo. Wathikiriria muthungu wi kundu na bata na kihiko arario the same message. Koguo thank you so much Wanja. Probably yuga atiriri mutumia riu ti muthuri haha niwe amumurana moko make. That means ni kindu Ngai egukunete wa decide isi na kazi yake nona kana ogaka uthondekaga ona macio make. Koguo mubira uracokerera o haria ugire atiriri hakiri nio mena ciongo no ni ithuĩ twina meciria. Ko ni decideaga wakwa no athinja na ndamya niki fiu kiratuma thija itha ni ndimumire thayo ndikimuhe thayo itha ni ndimumire keki ndikimuhe keki itha ni ndimuthogothire muno ni undu wa ini ndikire oni na maya makwa ni ngumumura. All right, haya mwirorerire ketwambe turugamire oro hau tumana mundu gwito Alice Wanja thini wa marriage. I choose marriage na wendo ni kindu gia bata na kihingo ni kiega. Kihingo gikiega ciana ciaku watakuwa watoto wazuri na wataenda vizuri na no kio tukure, but on the other side ni tukurehagira why are you single tondu nao kuri andu manekora ngurara-ini mategwitwarithiriirie cikamakorerera. Koguo nikio tukurehagira tabarira ici ciothe cikuhigie twitikirie tutigirigire hau. Ino ni metha ya Kagoni handu-ini ha Wanja na Faraguri ukuyaga mbica njitagwo Monica Kagoni.